Nĩ nditimũrano ĩrĩa yumĩririe mũthenya wa ira gatagati ka maabitha a thirikari ya kaunti ya Kiambu na gĩkundi kĩa nyanake iria cirarĩhĩtwo gũka kũrangĩra kĩharo kũrĩa waki wa thoko ya Gorifa ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere. Nditimũrano ĩno ya gũikanĩria mahiga ĩracũngĩrĩirie nguraro nditũ, amwe a maabitha a thirikari ya kaunti arĩa maragurarire magĩthiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thika. Kũrerĩkana nyanake ici irarĩhĩtwo kuma mwena wa Kabete na kwĩrĩrwo marĩhi ma shilingi 800. Sini simu tulipigiwa, kaambiwa kesho asubuhi tupatane base. Nakaa venye uko kijana hawezi kataa. Tukalipiwa gari katuleta hadi huku. Mwisho hadi mimi siku anajua hadi tumekaa mvurugu. Yenyewe tuna hata mwenye ametutia mboka yenyewe hata tujui tajiri ni nani. Wenyewe tu mnaweza itiwa haso na nyinyi wenyewe mko haso. Mnaona tu muende bo. Kufika pale tunaitiwa mboka tunakuja kuambiwa ati hapa kuna furugu. Kuangalia hata wenyewe tunafurugana nao tunaona hata watu wengine ni mamorio wetu hata tukuna pale tunaweza furugana nao, unaona. Ona kũhanora ũguo maũndũ maracokire gũcenjia rĩrĩa bara iratuthũkire kũrĩa nyanake igĩrĩ ciraikirio ngono. Tumefika sana tunaambia ati wera ati sijui ni kuprotect soko ama ni nini. Sasa hii jioni ndo tumeproviwa poa. Nikaona mimi hiyo ni noma. Sio tumeprotect ati soko ijengo, sijui furugu imetoka wapi tena tunasukia mamoleo wanakimbizana. Sio wenyewe walikuwa ngatuni watu wajanje wengine wakajiondo. Vijana wenyewe wakajifuruga wenyewe. Tukwanga watu mbao lakini hata mshahara tuchongea kuhusu mshahara. Ndũgamano ĩno yambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa mũmbunge wa Thika ekinyirie kũrugũria waki wa thoko ĩno rungu rwa ũgitĩri wa maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amenereirie akiuga watho nĩ wĩkĩrĩte mĩhaka wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia kaunti na wabici cia ambunge. Hĩndĩ ũrona mũndũ imĩte orona kũu agĩũka atĩ korora atĩ harĩa Wamatangi athire agĩcerĩrĩria ngĩthurwo ro ũguo atĩ hane he kũheanwo thoko na thoko icio no cikĩrũĩrwo. No cio nĩguo ũhoro wa ma documents ha wabici ĩno niĩ ndarĩ wa mbere kwandĩka document complete thĩinĩ wa kaunti ng'ima ya Kiambu ngĩthiĩ gũikara thĩ thirikari yathondekwo ũguo nĩgetha nyambe ndwĩrĩre andũ a Kiambu kĩrĩa mekuona harĩ thirikari ĩno ũhoro ũrĩa ũngoniĩ wa mathoko. Wamatangi augĩte ngucanio cia waki wa thoko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cirehĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa ambunge arĩa marĩ na matanya ma kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ. Ũhoro wa mate othe nĩ thoko mararũĩra. Kwĩ angĩ mena maũndũ mangĩ mahithĩte thutha atĩ nĩ thoko mararũĩra. Rĩu mũndũ athiĩte agetonyereria hau gũikaranga hau ũcoke wone mũkiuga atĩ mũrĩ na eka 6 ũgathiĩ ũgakora nĩ harĩirwo eka ng'ima nengĩ na ndĩkagundũrwo thaa ici. Mũndũ agũikaria hau ikarithie mwaka mũgima mĩaka 2 mwaka wa 3 oime thoko ona ndinarĩka kana ona yakĩrĩka no nĩ araimire na eka yake hau. Thirikari ya kaunti ona kũhanora ũguo nĩ thiĩte igoti-inĩ ĩkĩrũgamia mĩhang'o o yothe ya waki wa thoko ya Gorifa ĩkiuga nĩyo yanĩrĩrithirie kandarathi ya waki wayo mweri-inĩ wa 9 mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngena wa Wadĩro.